Magĩtangathwo na itanamba gũtarĩria ũrĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũhana, ngwenda kwamba gũcokia thutha hanini tuone John Njũgũna wa Wanjikũ akĩanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kana ta mũmbunge ũrĩa mũthure gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa. Election results. Election results for MNA election, Kiambaa constituency. Registered voters 104,268. Candidates garnered the following votes. Raymond Kurie Mwaura, 2,795. Richard Njoroge Ngũthĩ, 301. Karanja Karere Nzama Wainaina, 15,097. Damaris Omboi Waiganjo, 8,424. John Njũgũna Wanjikũ, 41,239. Tũkĩnyitana ĩmwe kwa ĩmwe na mũmbunge mũthure wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, John Njũgũna wa Wanjikũ, hihi no ũnjĩre gĩthurano kĩrahanaga atĩa, na kuona rĩu ũrakoretwo o hĩndĩ wakorwo wathurwo na rĩu nĩ wacokio mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, ũngiuga atĩa? Wa mbere nĩ kuoya mweke ũcio njokerie andũ a gũkũ gwitũ Kĩambaa ngatho mũno, nĩ tondũ mahete ihinda rĩrarĩ inini hĩndĩ ĩyo mbere, ihinda rĩa mwaka ũmwe, na ndĩracoka kũrĩ o ndĩramarutĩra wĩra ũrĩa ũrarĩ ho, na ndĩramahoya mahe mweke wa gũkorwo ndĩ mũmbunge mĩaka 5, na wĩira wa ma ũguo nĩguo marekire. Gĩthurano kĩrarĩ kĩega, IEBC nĩ ĩrarũgamire na ĩraruta wĩra ũrĩa ĩragĩrĩire, ĩratongoria ũhoro wa gĩthurano na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, na ũkũ inform na ngwĩre atĩ thĩinĩ wa Kiambu County yothe, Kiambaa kũratuĩka nĩ ithuĩ tũraumĩrĩte na percentage ĩrĩa yarĩ nene mũno na 65%, na although nĩ tũragĩtagetaga kana matanya maitũ mararĩ tũkinyie around 80%, no nĩ tũrakĩgeririe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo njokeria andũ a Kiambaa ngatho. Ma MCA maitũ ma UDA, nĩ tũrathurirwo ma MCA matatũ, ũcio ũngĩ wa ũmwe nĩ wa Jubilee na ũcio ũngĩ nĩ wa Tujibebe, na koguo nĩ tũkũnyitana hamwe nĩgetha tũrutĩre mũingĩ witũ wa Kiambaa wĩra kwa ihinda rĩu matũhe rĩa mĩaka 5, tũtwarithie Kiambaa itũ na mbere. Ũrarĩ na ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na gatagatĩ ka Karĩri Njama ũrĩa ũrerũgamĩtie mũndũ kĩũmbe. Hihi nĩ atĩa ũngiuga rĩu kuona rĩa mũico mũico nowe wakorwo gĩkiumĩra ta mũhotani? No kũmacokeria ngatho, tũmetaga our world competitors, tondũ nĩ ũhoro wa kwĩthiĩ kwĩ mũingĩ, kwĩyandĩkithĩria kwĩ mũingĩ, kwendia kĩoneki gĩaku kwĩ mũingĩ, no mũico we onokorwo nĩ tũratindĩkanĩte nao mũno, andũ a Kiambaa no maratuire itua rĩrĩa rĩrarĩ rĩao, na nĩho maratuire maraiga atĩ mũndũ ũrĩa mekwenda matongorie mĩaka 5 nĩ niĩ mũmbunge wao ka Wanjikũ. Ngacoka ngamera acio tũracindanaga nao, amwe ao nĩ marahũrĩire thimũ kũni congratulate, na ndĩmere nĩ ngatho, tondũ ũhoro wa siasa ti ũhoro wa rũmena, ti ũhoro wa gũkanĩrĩra, ti ũhoro personal, nĩ ũhoro wa gwetha ũtongoria wa itũra ritũ rĩa Kiambaa. Koguo ndĩmacokerie ngatho mũno na ndĩmere tũkũnyitanĩra hamwe cioneki iria mararĩ nacio cia gũtwarithia Kiambaa mbere, ũhoro wa gũtwarithia Kiambaa mbere cioneki-inĩ ciao, tũnyitanĩre na ciakwa tũtwarithie ithuothe, tondũ nĩ atongoria in their own capacity. Ũngĩnjĩtĩkĩria, hihi no he arĩa makorwo magĩthurwo ta MCA gũkũ matũra-inĩ maya, mũndũ ayuge rĩtwa rĩake na akorwo akiuga athurwo na kura cigana, no wĩyuge rĩtwa rĩaku na wathurwo kũrũgamĩrĩra wondi ĩrĩkũ? Ha rĩtwa rĩakwa nĩ David Mwaura Wanjirũ, na thurwo kũrĩa Ndenderu Ward na kura makĩria ma 7400. Thank you mũno. No wĩyuge rĩtwa rĩaku, uge wathurwo wondi ĩrĩkũ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Koigi, ndathurwo ward ya Cianda Ward na kura makĩria ma 9000. Thank you mũno. Nĩ thank you mũno. Ũroneka tarĩ we hihi ũngĩkorwo wĩ mũnini mũno gatagatĩ ka arũme arĩa marĩkia gũcagũrwo, ndũkĩyuge rĩtwa na ũnjĩre wathurwo kũ? Niĩ njĩtagwo KK, ndathurwo kũrĩa Mũcatha na makĩria ma kura 7000. Thank you mũno. Haya, kũroneka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu, MCAs makĩria ma 60 arĩa marakoretwo macagũrĩtwo gĩa itĩna rĩu rĩahĩtũka, nĩ atĩ nĩ kũrĩ na MCAs 11 arĩa makorwo makĩhota gũcokia itĩ ciao, na gatagatĩ gacio 11 nĩ harĩ na MCAs erĩ arĩa mararĩa gũthukio, no marathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na kũgeria kũrũgama gĩtĩ kĩu kĩngĩ na marahota gũkĩhonokia na gũkĩoya. No gatagatĩ gacio 11, ndĩ nawe, hihi kũrathire atĩa? Mũracokire mũrĩ igana na nĩ ũhotani ũrĩkũ muona? Wa mbere njĩtagwo Peter Wainaina wa Njoroge na boxer. Niĩ ndĩrarĩ MCA wa gũkũ Karũri ward, na andũ a Karũri nĩ mahe mweke ũngĩ wa kũmatungatĩra nĩ ta MCA wao, koguo niĩ ndĩrathurirwo gũkũ Karũri ward. Kiambu ĩkoragwo na itĩ 61 na 11 nĩo maracokerera mararĩ athure. Ũguo nĩ kuonania wave ya UDA nĩ yahata andũ MCA aingĩ mũno arĩa mararĩ athure. Nĩ thank you mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa, na makĩrĩkĩrĩria gũtangatha maumĩrĩra ma ithurano cia gũkũ, tũgakiuga atĩ nĩ ũhotani ũrĩa makorwo makĩgwatĩra kuma o hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũkorwo magĩka kambĩini, na rĩu nĩ kuma haha ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ nginyagia ceceni ya gũcokanĩrĩria kura ciothe cia kaunti, kũrĩa tũgũkorwo twetereire nakuo kũu twanĩrĩrwo nũ gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ kĩa ũgavana wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa mũmbunge mũtumia na gĩtĩ gĩa seneta wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. O rĩo aingĩ kana mũingĩ wetereire nakuo kũrĩa Bomas nĩguo makorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra ma ũrĩa ũgũcagũrwo arĩ ta president wa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kana kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Karuri, na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Gũkũ nakuo mũndũ ũgwĩtwo Owen Baya wa kĩama kĩa UDA nĩwe ũrirũkĩtie bendera ya ũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge ya mwena wa Kilifi ya rũgongo, akĩhotana na kura 27,558, akĩhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Eliud Chai wa kĩama kĩa ODM. Eliud kana Owen aiyũkĩtie ũhotani ũyũ maumĩrĩra-inĩ marĩa manĩrĩirwo nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa commission ya IEBC gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩũĩkaine ta Hamisi Sumo, na rĩu egũkorwo agĩtungata itĩna rĩa kerĩ. That this gives us another opportunity to work for them, to do development for them. Of course, the win is important, but more importantly, we want to work for the people of Kilifi. This is their win, this is their victory. And I want to tell the people of Kilifi County in general that we are coming. We have started this journey, the first step, this is the second step, and we'll get to the third step. But I also want to ask my competitors, the worthy opponents, it's time to come together. They bring their ideas. Even if they belong to other parties, I'll provide leadership for them. I'll be there in the National Assembly. They'll be my brothers and my sisters. I'll work with them despite our party lines. I will work with everybody to ensure Kilifi County becomes developed. And more importantly, even if you're elected by whichever party, you first Kilifi before you are a party or this or party that. So Aya, tũthi mwena wa Uasin Gishu, kũrĩa nakuo tũkuona maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa gavana o ũndũ ũmwe na gĩturwa gĩa seneta ũrĩa maikaire. I'm so grateful that I've kept on trying. This is about 20 years trying to look for an elected position. But God has finally opened the door, and I thank the people of Uasin Gishu for believing in me, believing in my manifesto, believing in what we are going to do together. And I'm so happy, and I know we'll travel this journey together, and finally we will be winners at the end of the day. And we intend to revamp the agriculture sector. We intend to revamp the health sector and also the areas of infrastructure. And remember, right now we are going into what we call digital transformation, and we want to see how ICT and e-government can help our county and many others, many more. So many naysayers were busy saying that this county, there will be problems here and there, but I think they have seen for themselves that not just this county, but this country has matured politically. And the citizens of this country have capacity to make decisions without necessarily quarreling with one another. Secondly, let me thank the people of this county for the opportunity they gave me as their governor for two terms and the opportunity to serve in the Senate. Our biggest role in the Senate is to ensure that counties have resources, and for those of us who have been governors and going to Senate, Kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, commission nĩ ĩraria. Constituency 77,877. Total valid votes 56,502. Rejected ballots 345. Odinga Raila, 6,772. Ruto William, 49,625. Wahiga David Mwaure, 54. Wajackoyah George, 51. Nandi County, Nandi Hills constituency. Registered voters in the constituency, 47,910. Total valid votes, 41,864. Rejected ballots, 229. Odinga Raila, 3,471. Ruto William, 38,308. Waiga David Mwaure, 40. Wajackoyah George, 45. Thank you. Of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, Juliana Cherera, who had taken to the podium and announcing Kũu nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC Juliana Cherera akĩanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nandi Hills gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nandi kũrĩa Raila Odinga ena kura 3471, ndagĩtarĩ William Ruto ena kura 38 na 338, Mwaure David Waihiga ena kura 40 nake Wajackoyah Luchiri wa kĩama kĩa Ruto arĩ na kura 45. Aya, tũgũthiĩ na mbere na gũgũcokia kũu tondũ nĩ maretana mahinda kwa mahinda kũringana na ũrĩa fomu cirathiĩ na mbere na kũringithanio na kũrĩkio na gwĩkĩrwo mũhũri atĩ icio nĩ ciagĩrĩire, na ciekĩrwo mũhũri mahinda kwa mahinda makaranĩria na nyũmba cia mohoro nĩguo nawe mwĩroreri wa Inooro TV ũkamenyera ho. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũcio wa Uasin Gishu nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. So grateful that I've kept on trying. This is about 20 years trying to look for an elected position. But God has finally opened the door, and I thank the people of Uasin Gishu for believing in me, believing in my manifesto, believing in what we are going to do together. And I'm so happy, and I know we'll travel this journey together. And finally, we will be winners at the end of the day. And we intend to revamp the agriculture sector. We intend to revamp the health sector and also the areas of infrastructure. And remember, right now we are going into what we call digital transformation, and we want to see how ICT and e-government can help our county and many others, many more. So many naysayers were busy saying that this county, there will be problems here and there, but I think they have seen for themselves that not just this county, but this country has matured politically. And the citizens of this country have capacity to make decisions without necessarily quarreling with one another. Secondly, let me thank the people of this county for the opportunity they gave me as their governor for 2 terms and the opportunity to serve in the Senate. Our biggest role in the Senate is to ensure that counties have resources. And for those of us who have been governors and going to Senate, one of the agendas we have is to make sure that all devolved functions, plus the funds meant for those devolved functions, actually move to counties. We all know a lot of money has remained in agriculture, in the Ministry of Agriculture in Nairobi. Money has remained in Ministry of Health in Nairobi that were meant for devolved function. It is important that we ensure that those resources go to counties so that governors and the executive can be able to decide that function. Particularly, we in Kenya Kwanza, who believe we must provide an NHIF that caters for all forms of treatment. We must make sure that money that is meant for the health function is devolved so that counties can then improve on our health facilities, improve on the human resource aspect, and equip the same facilities. So that even as we go ahead to give NHIF cards, we want to make sure that counties have capacity to give those services. There are also legislations that have been passed in the past that are contrary to the Constitution and impede on devolution. And those are some of the laws we have actually, as a Council of Governors, prepared a list of 67 pieces of legislation that go against the Constitution. Some of them we have even had rulings from the court, but National Assembly was yet to make the amendment. So it is also our responsibility to make sure that all legislation that have been passed contrary to the Constitution or those that impede on devolution are actually amended or done away. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mwĩroreri wa Inooro TV. O ta ũrĩa tũkwĩrĩire nĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere na gũceria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ, kaunti ya Murang'a Nĩkuo tũgũtwara tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, atũmenyithie kũu maũndũ maikaire atĩa. Kĩnuthia Victor, ĩkorwo nĩ ũratũigua, tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio wa Kĩharũ. Thengio, thengio. Nĩma ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa technology ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na gũkũ nĩkuo maumĩrĩra ma gĩtĩ gĩa gĩturwa gĩa seneta, gĩturwa kĩa gavana na mũmbunge mũtumia megũkorwo makĩanĩrĩrwo. Na ndĩrenda tũnyitanĩre na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno nĩgetha atwĩre icigo cia ũmbunge mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte ha. Utaanza kwa jina lako kisha tuelezee, sijui mmefikisha wapi kuhesabu kura katika constituencies. Jina langu ni Saumu Omar, mimi ndio msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Murang'a. Kwa sasa hivi constituency zote zime announce all the results for the MNA and the county for MCA. Kwa sasa tunatarajia constituency tatu zilete their results to the county tallying center, which is Kiharu, Gatanga and Kandara. We've already received from four, that is Maragua, Kigumo, and we are processing Mathioya currently. We are hopeful that by the end of the day we'll have processed all the results so that we are able to give the candidate that garnered the most votes the certificate. Labda shughuli hizi zimekuwa vipi tangu mwanzie? Kusema kweli, shughuli za uchaguzi zimeenda vizuri kuanzia siku za mwanzo wakati tulianza ku recruit polling officials, kisha tukawa train. Baada ya kuwa train, wakapeleka materials kwa polling station.